Ũrĩithia wa mbũri ũrerĩkana ndũrĩ mĩhĩnga mĩingĩ, na ũguo nĩ ũrĩmi andũ ethĩ kuma mĩena ya Laikipia na Nyandarua marorio kũhĩmbĩria. Tukageria gwĩra youths ma invest in agriculture muno andũ ao koragwo all the time matirenda gwĩka ũrĩmi, na ũrĩmi nĩ kĩndũ kĩngĩ ma benefit muno. Basically hauma ona nĩ involvement of youth in agriculture. Tondũ anake no nginya mekirwo kaũndũ fun getha moke merwo nĩ gũcindana na mbũri, no in the mix mamenye horo wa ũrĩmi wa mbũri na maũndũ marĩa maingĩ. Nĩ gũtũma youth mende maũndũ maya na mende kũrĩithia, na nĩguo tũramathomithia kũrĩa Maitai Farm, twĩna ndomba njega mũno. Anyiti itemi matiganĩte hamwe na atongoria a mwena ũyũ maugĩte icigo ici nĩ irĩ rĩera rĩega rĩa kũrĩithia mahiũ ta maya. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩtabanĩirio mwena wa Lalanasi, mũingĩ nĩ ũcanjamũrĩtwo na mahenya ma mbũri na ahotani makainũkia iheo ngũrani. The unique ĩno nĩ event on its own, ĩna uniqueness yaguo. Andũ aingĩ matirĩ mona macindano ma mbũri na andũ nĩ marakorwo makĩhave fun mũno, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩteng'eria mbũri kuma ciana, youth nginya mũndũ mũkũrũ. Tondũ watwara mbũri harĩa wamĩthitũra no gũthiĩ ĩrateng'era. Twacida mbũri mahenya-inĩ macindano maya ma mbũri, na nĩ gũka gũcamania kũmenyana na ona gũpromote, twĩna sponsors, twĩna participants. Imekuwa poa. I want to thank my friends, my colleagues for helping me choose the right mbuzi and just having the right attitude to make sure that I won. After all, ni God myself. Ĩno no njĩra ĩmwe ya kuonania ũrĩa ona mahiũ ta maya mangĩteithĩrĩria mũrĩmi na ũrĩa mahiũ maya oho mathikagĩrĩria mũciramati. Ndona mbũri igĩteng'era and the game was fun and I liked it. No nyende ku encourage youth arĩa me kũuja drugs matarĩ wĩra matige kuona wĩra wa mbũri kana kĩ tarĩ ũndũ mwĩna gĩko. Si mnaona mimi ni msichana na ninafanya hizo. Just having fun. Today was just a day of fun, enjoyment, and obviously we had some sponsors who came in, and yeah, we've learned a lot. It was a good day. No kamenya kũhanda mbũri ona mũciĩ, ũkarora mbũri kana ĩna ngaĩ, mbũri ĩroragwo atĩ ĩna ihu, maũndũ mau mothe nĩgetha ũkamenya kũ-maintain mbũri ciaku na kĩrĩa wagĩrĩire kũmĩhe. No nyende andũ mokage maita maingĩ mũno ma participate, tũke mini farms, mini sponsors, ona andũ aingĩ nĩgetha tũthome maũndũ maingĩ ma ũrĩmi. Riboti Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.